Kiumia kimwe tu thutha wa riboti ya BBI kurugurio riu mugithi wa rege ni gucokereria ica ikuhi thutha wa atongoria aria makoretwo makihurira riboti ino ndebe kuga kwambiriria muthenya wa rucio ni makambiriria mihang'o ya kungania thairi milioni 1 iria irabatarania niguo kuhura cabi thabari ya referendum. Kuringana na mutaratara uria urekereirio mihang'o ya kuhigia muingi na kumataurira maria mari riboti-ini ino undumwe na ungania wa thairi milioni 1 kambiriria muthenya wa rucio na gutwarithio na mbere kwa ihinda ria thiku 30 ciukite. We are requesting all leaders and citizens of Kenya to join together with us in this noble process. Gatagati ga tariki 2 mweri wa Dithemba na tariki 9 mweri ni oro ucio niguo thairi icio igakorwo ikineanwo kuri Kamiti ya ithurano na mihakanio IEBC na thutha mutheri gatagati ga tariki 10 mweri wa Dithemba na tariki 10 mweri wa mwambiririo IEBC yambiririe mihang'o ya guthũrimwo kinyaniru wa thairi icio. Popularizing the report across the country. Yes. We have a schedule of activities that will culminate in a referendum to bring very meaningful and very far-reaching amendments to the Constitution. Bunge cia kaunti na iria gukorwo ikinyita itemi nene thiini wa kinyaniria wa riboti ino ya BBI igakorwo na thikũ 30 gatagati ka mweri wa mwambiririo tariki 19 na tariki 19 mweri-ini wa eri kuhitukia na kwarĩrĩria mendekithia ma BBI na ngikorwo bunge 24 cia kaunti gatagati ka bunge 47 ni ikanyita mbaru riboti ino no kuhituka ikahituka na thutha mutheri bunge nene ya gĩbũrũri eheo thikũ 45 kuhitukia riboti ino. By the time it goes in as a bill for purposes of the county assemblies and collection of signatures, we have been assured that they will do the editing. Gatagati ga tariki 3 mweri wena mwaka ukite na tariki 3 mweri wa itandatu niho gifarwa kia Kenya igokira kuona hindio niguo mihang'o ya referendum ikaharirio ni Kamiti ya ithurano na mihakanio IEBC na maundu mothe magakorwo marikiriire gwikinyeria mweri wa itandatu mwaka ukite. Thiini wa gikaro kiria gikurehete hamwe makiria ma seneta na bunge 200 aria manyitaga mbaru mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na kiria gigwikinyitio ni atongoria yeri ni gukinyanirio mutaratara uria ukahuthika kugayania iturwa 70 iria itanyitwo kuongererwo thiini wa bunge nene ya bũrũri na iria gukorwo ikiihurio ni icigo cia ubunge iria ikoragwo na andu aingi. The report sets out to give women and the disabled a greater role in the leadership and decision making of the country. Ona kuri uguo kuhota gukorwo na nditimurano hiu muthenya wa referendum utanakinya kumana na mirugamo mihiu igi riboti ino irathie na mbere gukinyiririo ni atongoria ngurani na muno mwaho wa tangatanga na gukinyiria riu gutire kuragia no theri wa kana Ruto na rumiriri yake ni makanyita mbaru riboti ino kuna ona umuthi aingi ao matikunyititwo geni thiini wa gikaro kia umuthi mwena wa Naivasha. Tunakuja tena.